Ndume cia munyi mũthemba wa Northern White Rhino irĩganagwo ta ng'ano cia marimũ ma nyakondo atĩ nĩ kwarĩ nyamũ ta ici thutha wa ĩrĩa ĩratigarĩte ĩrĩ ya mũmwe thĩinĩ wa thĩ gũkua. Munyi ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Sudan ya ũkũrũ wa mĩaka 45 ĩrakuire kumana na mĩrimũ ya ũkũrũ ĩrĩa ĩramĩkĩrĩte ironda cia ndĩra na kwaga hinya thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũgũnda wa nyamũ wa Olpejeta kũrĩa nyamũ ĩno irĩ na ingĩ igĩrĩ cia gĩke cia rũruka rũrũ irahingĩrĩtwo, Sudan ĩkoretwo ĩgĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte thutha wa kuona ruo rũrĩa ĩragerera, itua nĩ rĩrakinyanĩirio nĩ anyiti itemi ĩteithĩrĩrio gũkua. Sudan yahonokirio kuma moko-inĩ ma aguĩmi a nyamũ mĩaka-inĩ ya 70 na ĩgĩthamĩrio bũrũri-inĩ wa Czech kũrĩa ĩratũrĩte ĩhingĩrĩtwo mbere ya kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2009. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.